Kuringana na arumiriri ya kanitha ucio uria nie ndire umwe wao marauga ati kurari na mbara gatagati ka mwahu umwe wa kanitha ucio na mwahu ungi uria maturite mathomeire kanitha ucio kwa kahinda karaya ona aria mahirwo kiwanja kiu ni thirikari ya Kanju ya Nyeri miaka mingi mithiru na riu mwahu ucio ungi urenda kwegwatira kanitha kuragituika niyo marokire na marakihofaniria kanitha na marakihura muhunjia uria hunjagia kanitha-ini ucio ona marakihura muthee wakwa uria ni ciamani thini wa kanitha ucio na riria muthee arakihurirwo araumagara na kuu broti na andu makiona marakiugiriria kwandikithitie ndumiriri borithi-ini ya Mukurwe-ini kuria uthuthuria urathie na mbere. Twacokeria borithi ya Mukurwe-ini ngatho muno ni unyitaniri wao tondu ni manyitanire muno gwika uthuthuria na nigetha tuone kihoto ni kioneka kuri muthee wakwa ona kuri mucirika ungi uratwikire wa gute muturire wake o ihinda-ini o riu uria nake uhurukitio mwiri wake uhurukitio mochari-ini o ya Mukurwe-ini. Our father founder ni ahurukire na kuma ahurukari ni twakinyire handu hindi ya corona niguo mambiriirie ngucanio turaturite twi kindu kimwe no tondu ni marenda kwigwatira makanithari nikio guthiete uguo makaga guthikiriria mutongoria witu magacagura mutongoria wao na gutire mundu mwamurite niwe meyamurire mutongoria ucio wao. Ithue ta etikia kanitha na atongoria kanitha no tuhoe makanitha magie na thayo tutige gukorwo twina ngucanio tondu ithuothe turi Christian. Riu no tuhoe ihoya rimwe kanitha wothe wagirire gutiga gukorwo na mbara tondu turi kindu kimwe tufuate katiba uria yugite nigetha tuthie na mbere na gutungata Ngai.